kasarani bakao makibi mathutha matuonie mbica nikio warigwo wona andu mahiuka hau no kindu kiria kihone ati ugucira niki kimecire-ini ma deputy president tondu wajira ramutite mucemanio na aramwira kioneki giake ni maundu mariku hihi niki ureciria ki mecire-ini make mana ihenya ma mbere ona tari areciria kuhitithio ta kiria kimwetereire kuma rucio ona rikia kuhitithio deputy president kindu kiria muno ndiramenya kimecire-ini make ni areciria muno uria agucenjia economy ya bururi wa Kenya ni areciria muno uria akuhe andu anini hope ni areciria muno uria mundu wothe kana every Kenyan agukorwo na kirigiriro ati bururi wa Kenya ni witu twake hamwe so maundu maria president elect akoretwo akiria kuma riria acagurirwo kana riria confirmirwo ni Supreme Court ni akoretwo akiheana na akihinyiriria muno ithuĩ twacagurwo ni wa Kenya twacagurwo those are our bosses kana andu acio matucagura nio itonga citu na no nginya tumarutire wira as their servants so thĩinĩ wa speech ya the president ni gukorwo